nĩ ũndũ wa rĩrĩ because of its large Luhya population. Nĩ kuga atĩa? Trans Nzoia Rift Valley province, no rikana province ĩrĩa tene ya Rift Valley. No andũ aingĩ arĩa maikaraga Trans Nzoia rĩ nĩ a rũrĩrĩ rwa Baluhya. Gũkũ aikia a kura nĩ 300,000 maumete mana. No ngirigire hatari. Nĩ nyingĩ. Kura ngirigire mũgĩcindanĩra. Ũngĩmera round off nĩgetha andũ mone nĩ ta kĩrĩ. Nĩgetha mũndũ tondũ tũngĩmera 398 na 81 kana 398 na 991 rĩ nĩ ũndũ mũritũ mere nĩ ta kĩndũ 400. Haya, fair enough. Tũthiĩ county ya Bungoma. Tũciĩte atĩa ici cia Bungoma? Ici ciĩte 650. Nĩ ũrongerera. Tukiga 600. Tono nginya round off. Tumete 646. Kura ĩmwe plus 1 ĩrĩa. Ka plus 1 karĩa nĩ gabata Njoroge. Haithuru tukiga 646. Hihi ga plus 1 kau rĩ nĩ gabata. Anyway gũkũ rĩ kũratuĩka atĩ gĩthurano gĩa 2017 Raila nĩ agĩire kura nyingĩ makĩria ma maita merĩ kana tiguo more than double kura iria Uhuru to magĩire gĩthurano gĩa 2017 county ya Bungoma. No nĩ ũndũ andũ macenjetie maũndũ macenjetie ĩratwo battleground. Tũthiĩ battleground ĩngĩ. Nĩ county ya Vihiga muciĩ kwa Musalia Mudavadi wa kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrĩa kwĩna kura 310,000. 2017 andũ acio maheire Raila Odinga tondũ makĩrĩ na Musalia NASA maheire Raila Odinga kura 179 rĩu no tũrĩte rĩa 80 nake Uhuru na Ruto makĩheo kĩndũ 20. Haya, nĩ tũthi county namba 7 harĩ county iria cigũtua itua rĩa nũ ũgatuĩka president. Harĩ na county ya Narok kũrĩa andũ aingĩ arĩa maikaraga kuo nĩ ũkabi. Gũkũ kwĩna kura 398. Kũrĩ mwaka wa 2017 Uhuru to Narore won against Raila. Koguo gwĩ 50-50. Ona rĩu ritarĩ no battleground. Samburu ona kuo nĩ nuthu kũrĩa kwĩna kura 100,000. Samburu ya andũ anini mũno ndĩrĩ andũ aingĩ. Marsabit nĩ county ĩngĩ ya bata mũno tũhe cia kuo. Ino nĩ county nene mũno no aririkana tukiaria horo wa county iria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Yarĩ ikorwo na ikia kura 166. Uhuru Ruto nĩo macirire county ĩno 2017 na magĩire kura 92. Haiya gũkũ kwari kwa Uhuru Ruto magĩire kura 92 harĩ icio 166 na Raila ahetwo kura 16 peke yake. County namba 10 ĩrĩa ĩraiyũria gĩkabũ gĩkĩ kĩa kũrĩa mũhotani akoima nĩ county ya Isiolo. Gũkũ kura ciothe nĩ 89,000. No ndũrĩa bani gũtiĩkirio kura hĩndĩ ĩyo nyingĩ ciĩ kura 90 iria ciĩkirio nĩ iria Raila aheirwo 26 na Uhuru 20. Rĩu kũringana na andũ maretwo Infotrack nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ kũringana na kura yao ya maoni Raila nĩwe ũtongoretie harĩ kwendwo gũthurwo president wa gatano tondũ Raila ena 43% na Ruto wa Kenya Kwanza arĩ na 37%. Nĩ wega kuga atĩ gwatuĩka Ruto na ithathatũ. Gwatuĩka ũrĩa ũkũhota kana ũkũgĩa kura nyingĩ county ici 10 twakwĩra na nĩ Mombasa, Tana River, Nakuru, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Narok, Samburu, Marsabit na Isiolo nĩ ũgatuĩka president. Nĩ tũthiĩ ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Sonko cirĩ karatathi namba cigana. Sonko kana tũcithome ngathĩti ĩno ĩngĩ. Reke cia Sonko tũcithome The Standard. Nĩguo. Haya, no tũkĩrũgame page 2 ndona rũgano rũru. No rikana nĩtũreragwo ũhoro wa andũ kũnyitana kĩa hinya kana ũhoro wa kũnyitanwo kwa hinya tondũ nĩ ũhoro mathiĩte naguo na mbere mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti yo ĩno. Kũratuĩka he mwarimũ ũranyitirwo nĩ ũndũ wa kũnyita kĩa hinya a teenager gũkũ Nairobi. Now, the man is married and has 2 children, one aged 15 and another 7. Na mwana wake wa miaka 15. No akonaga 14 ka mũndũ ũcio ũngĩ neighbor. Nika agakanyita nĩ mwarimu mwaganu na wa cukuru ĩmwe ya private, a leading private primary school in Nairobi. Ĩmwe ya thukuru iria ciĩ ngumo mũno kana itongoretie gũkũ Nairobi. Kũnyarira ka na tigo ũguo athiĩte akahenia kairĩko ka mĩaka 14 nginya gakonaga ko ti ũru karekwo. No anyita igweta thoma hau handĩkĩtwo na blue hasamu hau handĩkĩtwo na kĩrĩa hasamu hau ha black. The man has brainwashed my girl completely. Atharĩtie hakiri cia kairĩtu gakwa agagakĩgia
she believes what they are doing is perfectly normal. Na kairitu gakona niko getwaraga kwi muthuri uriku Na tigane uria nekire yari iturite ithiri nene na tigane uria kairitu karari na iPad karanengera mami wa iPad agateithĩrĩrie connect na wifi ya mucie mami wodangira amenyire tondu niguo arathire ku browse history kwenda kumenya maundu meri matatu mana niguo arathire Facebook ya muiritu mwana uyu kena ginya Facebook karakora ndeto iria maragia na mwarimu ri ni cia waganu mwarimu yaragi na mwana uyu message cia waganu Facebook-ini kana ka miaka 14 one athuka na kairitu tondu gatikio ati mundu akiandika message icio ni atharagia ri tondu gatire ciria guo karekwo ni u cikirio hau riu mami warakoria message cio cia waganu kuria Facebook arathie areta wakiri wa family na mutumio no muge aragire she was devastated dara barama kae the man has naraki goguo she called the family lawyer urara mwirire athia report abuse to the nearest police station na runira ngata which is what she did last Saturday and recorded the matter under OB number. Hey, aya nao thigari meru guori. We hamati agatarithathi. Nei henya. Arabite gutwa ati igwe anyitwo ri arabite gutwa doi. Nanyita mwalimu anyitwo in a matter of minutes the suspect dressed in a black suit and a light purple shirt and a dotted brown tie and black shoes marched into the office. Ona dramenyaga tondu ragititwo kwa head haikarite mwandiki wa mohoro haha na thigari officer principal aragitwo kuo aigirari at first he denied knowing the girl and only admitted when reminded that he had been neighbor with the girl's family until last month when the latter moved to another area in Nairobi. Ne arakoretwa thama kundu kungi no narari urakire neighbor waya. Yes, I know her, she's my son's friend. It was then that he was escorted to the police station to record his statement. A senior police officer told the nation that the suspect would be denied cash bail pending his arraignment in Kibera Court. We are surprised by this particular case because it is the first one we have received from the estates around here. Kuko na gutikoro ndadu tacio. Kuko ru harori atiriri, yani ona kuria wikarite na ni kwega nginya kundu kwina thayu. Kuri ona kimara marikiro kagega atia. Kunyarira ciana na ru gwakiro this is very painful. The rapist next door. Imagine. Ni ina kila muno. Ndaigwira nginya family yotha. Page 4 twacokio siasa-ine. Na ni mundu gwitwo William Ruto agika campaign ciake kuria mwena wa Western. Kuria arerire arumiriri ake atiriri kana ikaria mwena ucio Raila ni amutiganeirie. Ni mwamuheire kura muno ithurano icio ingi no ni amutiganeirie. Mutiteithikite nake na kurachika gondu kwenda kura milioni 2,200 na Ruto ni aramerire wega na tuona county icio ni ciero Bungoma na Vihiga na Trans Nzoia haria tutanerwo ni Busia na Kakamega ni twerwo ati county icio ni cikandita maino guthura no gutika president na nikio Ruto aramerire Western Kenya will decide the outcome of the coming elections. I'm pleading you with votes to let us cooperate. Na arakimera ekwenda mathie rugendo ruru me hamwe to haya huyu mtu wa vitendawili niguo aramwira haha ati anakona deni ya Mumias uria aramerire riu nona risia sarikinyete sasa kinyete ciake cia gucindana na kurumana haya nake riri nake Raila arariko ni Uhuru no arambire gwikira Raila campaign muthenya wa ira kuringana page 5 Uhuru president Uhuru Kenyatta nake arariko ria Samburu kuria araugire arakire Raila campaign na arauga Raila niwe mwega na niwe wagiriire gutwarithia ngari ino etagwo bururi wa Kenya amitwarithia na mbere hau hange Uhuru ni arerire andu kuria tauni ya Marira ri atiriri mamuteithiririe guthura Raila nigetha akamunengera wathani wa bururi uyu akiuga eta mundu ri ena kihoto gia gwikira Raila campaign atekuhithirira tondu ni mundu otanie kana tawe koguo ndakerwo na ndakagirio na ndakaririo uru ni mundu na ndegutiga gwikira Raila campaign na raugire Raila is the best bet mundu ria mwega wa gutongoria bururi uyu ni Raila Odinga niguo Uhuru arerire andu kuria Marirari niki nake Gachagua kakuria Meru Gachagua marari mucemanio wa kiuteti magitongoria mucemanio wa kiuteti kundu ta umutu ati market Igembe North kuroka gikundi kia
arrival groups from Kenya Kwanza Alliance and Azimio la Umoja kuratuika atiriri theti Kenya Kwanza marari na mucemanio kurari na haranio ya ikundisho cieri the group pelted stones kuratuika gikundi nikiraikirie mahiga kuri leaders atongoria Gachagua na Mithika Linturi aria mararageria the crowd ginya marafoco guti cover marafoco gwithara Mr. Gachagua was quickly whisked into his vehicle which sped off ginya ara igira gari na arora arathire kundu gitao Muringene market Oigembe Central kuri araririria andu angi aria marari mucemanio ni ta mubunge wa kundu gwitwo Imenti South gwitwo Kathuri Murungi na Julius Taitumu uria ni uraheria urenda kweheria Maoka Maore wa kema kia Jubilee we ena kema kia UDA andora mararirie nation maraigiria atiriri one group was in support of Mr. Taitumu while the other one was backing Maore koguo ni haro ciana ku Taitumu ri Mr. Taitumu ri araruga na kema kia UDA na marari guku ni wararagia nake Maure ararugama na Azimio riu andu Azimio ri marakora maroka ke trouble started when Mr. Taitumu started addressing the crowd the rally nona ni wa UDA and nararirie after Gachagua na Murungi kwaria as the group chanted slogan in support of their candidates others started throwing stones aria makeina nyimbo cia kukumia candidate wao ri kana uyu akiaria uyu ni kwaria araragia mahiga maragia Taitumori ni wake makia UDA araragiria abafuasi yake aria marashidana nake kana ure marashidana na umwe gwitwa Taitumori ni Maoka Maore mahiga maragia nyuguto mahiga na ni mahiga ni nyuguto no ni ndakenio ni borithi tondu ni marahotire kuingirira ndeto yo na thayo racokereria ona kira kiangenia ni minister wa ugitiri wa thiini ugwitwo Dr. Fred Matiang'i aiga they will be merciless they will be merciless and ruthless tondu gutire thirikari ya mugoma good Gachagua na Karua nao ni makandidate kiumia giki kingi ni tukerorera makiurio ciuria magicokagia Martha Karua wa Azimio la Umoja na Rigathi wa Gachagua wa UDA Dereti ino ga telefone ya memerekia James Smart na Sophie Wanuna ni muthenya uriku ni wiritwo ni muthenya wa riri wa Wednesday next week Wednesday na kuratuika atiriri ni Tuesday actually ni Tuesday to Wednesday ni Tuesday kuratuika atiriri ati makaganio maita meri running mate wa Wajakoya na wa Mwaure moka itharia thinacara ginya thaa 1:30 na aya Roots Party tago Justina Wamae na Ruth Mutua wa Ngano magoka the first iganitio na two tiers the first tier and the second tier ni agakorwo na Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo Martha Karua no the first tier igajiriria thinacara ginya thaa 1:30 na igakorwo na Justina Wamae na mundu gwitwo Ruth Mutua ni running mate wa Mwaure na Justina Wamae ni running mate wa Roots Party candidate ogwetwo Wajakoya Gachagua ni running mate wa William Ruto na Martha Karua ni running mate wa Raila Odinga ndona ni mweri 19 ngoda kuna ni muthenya itaroka ni Tuesday kana Wednesday dikahitie muthenya mweri 19 ni Tuesday ni muthenya wa Jumaine na ni mathaa macio mahwaine Trevor Obinjare uyu witu ni ogakorwo na panel discussion before in between and after the two debates nigiako ni uhoro guthira haya nituthie page 6 na Raila ni arera andu akosti atiriri Ruto guku ndangiona kurona imwe Raila arauga kuu ni gwake Gicũa-inĩ araiga Gicũa-inĩ ni bedroom yakwa no guo atindite agiuka ri ati uguo Ruto atindite agiuka ko cost ri ndari na kurona imwe angiona ke Ruto ndangiona Gicũa-inĩ Raila araragiria andu kundu gitagwo Kinango Matuga Rugaruga Ukunda ni ngukumenya na Msabweni kurwa rugire kuu ahingire tene ekirire kuburi tene kuu ne gwake kuu Kenya Kwanza ndiri kindu ngiona tuthi na mbere haya ngoda turugame kuri cia sonko to cithoma ngathĩti ino ngĩtigwo nĩ thaa cigana tamaka civil society ri ati marera Uhuru atiriri mahinda miaka yake ita 10 ri ati arari na below average civil society imagine page 13 ayo nao hau ri kama uri ndikwenda kuingirira tondu ni woni wao ai hau below average ri ni kugati gutiri wira ararutire ona atia kwiragwo mugala muwe na haki umpe githwari kiugaga ni githwari tinie ni ndaciona ndona ndicikirire ndikarakare rucini
ndaciona ndaciroga takirwe wandikite na niguo hari ndakaria rucini ndirenda riri undu ngindakaria Njoroge haria nginyite ri riu ndirenda kuigua undu kundakaria ndicionire ndacihikora X icikire uguo tondu ndirenda undu ugukurakara kiria yambate mahinda-ini maya turi nona anga kana marakara ni kuga atiriri anga mundu tarakaraga anga ikoragwo i reaction ya riri ya undu na ndikoragwo i primary emotion nona primary emotion uria wona ringi mundu akenete kana ageka maundu mangiri anga ikoragwo i react ni undu wa kaundu wekwo kana ni kaundu hihi gatana gukenia kana gekwo mundu tondu horo waku gati Uhuru scored below average on human rights ri nitugandika nitugandikitwo ini ndikakira ndecigo ciakwa horo wa haki cia andu reke tutigane na horo ucio tondu nu hari ta kucogothwo ni kona fiu ni kugitwa mundu ndarenda ogie na muthenya mwega riu ri icio ni ndaciona ra hura X mwirore tugucokeria na ngathĩti ya The Standard utingiaria